hĩndĩ ya Ruto arĩ minister wa education hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki hĩndĩ nĩguo maũndũ ma TVET mambĩrĩirie gwĩkĩrwo kĩrĩa gwĩkĩrwo hinya na nĩguo nyamũ ĩno ĩgwĩtwo TVETA ithu tukorwo twĩ under the Ministry of Education no nĩ under the body ĩtagwo TVETA yabomirwo hĩndĩ ya Kibaki na yabomirwo hĩndĩ ya Kibaki rĩu nĩ ya promotaga rĩu ũhoro wa TVET na hĩndĩ ya Uhuru mbeca nĩ ciĩkĩrwo mwena-inĩ wa TVET na publicity yekwo sasa rĩu nginya ciana cikiuma thukuru cio cenyo nĩ iramenya niĩ ndikwenda gũthiĩ tondũ kwa mũfano rĩu ndĩna mũrutwo ũretĩtwo clinical medicine no arwa kahinda karĩa egũthiĩ university na mĩaka ĩrĩa gũikara arona kaba ũkĩte gwĩka emergency health technician course ũkona to nĩ ekuona rĩu haha ekuruta kaundu egũthomithia kahinda kanini anjie gũthũkũma agĩkaga kothi ĩrĩa ĩngĩ tondũ rĩu ngĩrora out of ciana twĩna cio about 20-30% nĩ andũ me wĩra mũndũ arathoma agĩthiaga wĩra amwe mokire auma form 4 ũguo no arĩkia gũthoma module ya mbere kana ya kerĩ akĩona kawĩra rĩu athomaga agĩkaga atĩa no ũrethomithia kũrĩ ingĩ marethomithia acio rĩuga 20% mũndũ ũranjia gwĩthomithia but you know now at the higher level tũgwĩta university that might take a bit longer so rĩu ndĩrona tuge mĩaka ĩno mũico-inĩ the last 8 years ũguo kwĩna a lot of changes haya tuge Rift Valley Institute nĩ kothi irĩkũ mũheanaga tuge Rift Valley Institute of Business Studies njĩtĩkĩrie nyambe njoke thutha hanini thukuru ĩno tumĩtaga Rift Valley Institute of Business Studies na andũ amwe nĩ meciragia rĩtwa rĩu nĩ kũmaanisha tũbundithanagia ũhoro wa biacara peke yake no bata witũ nĩ mũrutwo wothe wagera gũkũ o kothi ĩrĩa areka tũkorwo tũkĩmũbundithia atĩ auma gũkũ no aige wĩra wake nĩ kũrĩ arĩa matakorwo mena bata wa kũiga wĩra rĩngĩ endaga kwandĩkwo no wega no akorwo prepared atĩ no athiĩ aige wĩra wake na to that end twina 3 main programs twina technical programs twina business programs na twina health and applied science programs tũngĩthiĩ ũhoro wa technical programs nĩguo twina ũhoro wa njuĩrĩ twina ũhoro wa fashion twina ũhoro wa gũtuma ũhoro wa gwaka na ũhoro wa thitima na twina ũhoro wanyu wa mass media na camera na ũhoro wa computer then tuthii mwena wa business mwena wa business tutikĩna ũhoro wa business studies tutikĩna ũhoro wa mwena wa human resource sales and marketing icio ciothe cia biacara-inĩ na cia mwena wa biacara then ningĩ tũkũrĩra ũhoro wa health and applied science health and applied science nĩguo kwĩna health records emergency health technicians lab technicians icio ciothe na rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia kothi ya nursing ũhoro wa nursing tũrarĩ twambĩrĩrie mweri ũyũ no andũ a ministry maracererwo nĩ gũka rĩu koguo tũtingĩambĩrĩria matarĩ maratũhe ithini tũra expect moke wiki ĩno ĩroka na rĩu tondũ kothi ĩyo yoyagwo maita merĩ mwaka mweri wa kenda kana mweri wa ĩtatũ rĩu nĩ tũracereirwo kwanjia mweri wa kenda rĩu tũkanjia mweri wa wetatũ wa nursing basically icio nĩcio kothi iria twĩ nacio na kũringana nawe ikoretwo ikĩreceive atĩa tuge atĩrĩrĩ ciothe itirĩ the same level kũrĩ iria cigũrũ kũrĩ iria ciĩ thĩ tuge kothi iria teno ya health maũndũ maya ma health makoretwo makĩambata mũno na nĩyo nĩ department very new na koretwo yũkĩrĩtio nĩ andũ wega mũno ũhoro wa upishi na ngwĩciria ũhoro wa upishi nĩ ũrakĩringana atĩ Naikuru is a more like a tour is a lot of tourism in Nakuru koguo ona arutwo aingĩ nĩ maumaga mahoteli magoka kwĩbundithĩria o gũkũ rĩu koguo nĩ ĩnyitĩte wega mũno na ya njuĩrĩ na tuge na ya computer ũhoro wa computer andũ maiyũkĩirie mũno kũrĩ na riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ makĩria marutaga mabiacara ma iganda makiuga quality ya andũ arĩa marauma TVET institutions na
na expectation iria industry yetereire hena ngũrani nene muno ati andu aingi ni marauma matari no menyo matahite uria kwagiriire kuruta mawira maria marathie kwihokerwo hihi ta inyuĩ ni atia mwikaga niguo kuensure quality ya githomo ni nginyaniru niguo mundu ucio hari athie kuruta wira ategutindaga akihurira ari angi kana gugu haha thiaga ate kia mbere ni uguo report iraumire ni kumikira ni kumikinyiriria kuga uguo report iraugire ri nima ciana ni ciumaga thukuru both kuma TVET na kuma nginya university mwana uyu wona athi wira ninge arathi kubundithio tondu ndari areka atia ndari arahia na itanamba ukwira uria tureka ni ngwira thirikari ireka thirikari ya Kenya ri nirajirie kindu gitagwo dual TVET dual TVET ri ni ati mwana uyu arathomithirio thukuru na ni arathomithirio industry ni for us as a college eyo dual TVET ri twambiririe tene na no tutiakimitaga dual TVET eyo term tithu turokire nayo no basically dual means double rimu ni afundithio mwena uyu na mwena uyu riu ithu twekaga ri tuge nguhe mufano kothi ta ya njuire kothi ya njuire ri twina kuria ciana cithomagithirio ri 3/4 ya mathomo mao ni horo wa moko ni horo wa moko abundithio ri abundithio na kerwa thie gethe ki customer customer uyu ri oke muhe njuire to tuge mwana ni oka wa mbere mweri wa mbere henya mutuma ciaga dummies aroha njuire kinyamu kiu ri ni kinyamu kia plastic gikinyamu kia plastic ri ona ngigucia njuire muno ri ona ngigucia njuire muno gitingika atia gitingigwa ruo no we ungiuka aje ukwenja ri ngiroge aje ukwenja ri agutemeri kana kuhutie uru ri ithu ni ukaya riu koguo ri twendaga mona mabundithio mweri wa mbere ri maje gwetha customers na ingiao kuri merihagira gwetha customer uguo na magetha customer ri mbeca cia thukuru ni ciake kuri monaga mbeca uguo na akajia nginya kwirihira ki thukuru riu mwana ucio angikorwo guku mwaka umwe acoke ume ucio no ahote kwandika CV yake wega muno auge I have been in school mwaka umwe na ndina experience ya mwaka umwe riu ucio mundu agithii industry ri ni mundu ukuhota kuruta wira wega muno ti mundu ukwirwo ati ndari kiria fully baked tuthi kuri andu a mwako andu a mwako ri ni twacoke tukiform company ingi ito meta Kimna Builders fato Kimna Builders ri ni gwetha miako tau ndeke no tena miako teta tungu irathi na mbere girigiri na miako eno ri kire giatirigire niki ciana ici ri ona handu akumethera o attachment ri ni hagia na mwako handu ri niyo marathi gwaka okay makina engineer qualified na mena engineer qualified ri no orama guide mwalimu ni aramera curriculum ikinyete haha riu turenda muthi mufundithio kindu fulani with that we are giving them an added advantage ate ikinya kuma guku ni ekota kuwega piu thomete na ngagia na experience na mwisho ni watu rohoro wa njuire na watu rohoro wa miako yandu yangi marathoma kothi cia wiring na ndu acio ndakuheta acio ri ndoya tari ngerekano tu uhoro wa miako ri nyumba ya kuri othe me hau plumbing mundu wa plumbing ri tuthiana by the way ndio kana gwete tukona kothi ya plumbing mundu wa plumbing eguthie hau mundu wa thitima eguthie hau mundu wa masonry eguthie hau then uhoro wa kiria automotive ikani gwetie tukona automotive wa gari acio mathomithagia na tukamatwara nginya garaci tauni magaika riu guku twa mavumbi ne ngari guku cia guthomithia makarutania ngari kila kindu magacoka magacokania no after that once a week mathia garaci riu magaruta riu kundu athondeka ngari riu ti ya kwibundithia iyo ni ngari riu ni customer tawe riu makibundithia nayo okay rĩrĩa twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ tũrore challenge iria igũmĩire ũhoro wa kothi cia moko na hihi nĩ maũndũ marĩkũ thirikari ĩngĩka niguo kugacirithia sector eno ona gutigirira anake ni magia na iretu ni magia na uhoti wa kuyandika mwirori wa Kameme TV tuthiete na mbere na tabarĩra ya mathaga maitu muthenya wa ũmũthĩ tunyitanĩire na Kimemia wa Gĩtaũ ũyũ nĩ mwambĩrĩria wa thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies ũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru taũni-inĩ ya Naikuru kũrĩa akoretwo akĩruta mbeũ njĩthĩ kothi cia moko ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria.
Oh yes, Vuka na Cash kwa box na Best Now mitambo-inĩ ya Kameme TV. Muthenya wa muthi ni muthenya wa Tuesday kana wa keri mweri 24 mweri ukiri wa kenda mwaka wa 2024. Vuka na Cash kwa box na Best Now. Muthenya wa muthi ugeciringi yaku ukwamuka kimuke mami wike maundu matigana